Joachim, what a hissy traders called. They go to Momenyan and the Mother. What a hissy traders. It's radio hikiwa, okay? And I do a cordia and get those on the Quacoranate. Nether na oko gatundo ro ngo kuria kari menu ni ara magagirie tondu muhikire leo kiuma na igoro leo yo kana chopa chopa kuria thika cathedral ya SK hau o hithanio iyo ya chopa bai muthira Ivasa ithu tugigakinya sport view Nego twenderia guoya eno wiriga kuhuthira chopa ni John Cena yes riu nake ninge auga endie guoya enjo akie nego kumenyithania nake okahora kugo riu mugeni ararehirwo na kiria muhiki gibiriki yes yatwa kira kiwa sports view andu na matiari kagiria MC urare MC Kigusia ndio ndege. Cathedral. Hale SK thika. My friend. No hikitojo na neoka one andu matharare invite. Sandaru de kigusia andu ingi. Yes. Athuria ngethuri. Kogi. Idio hikito ageni wage miliona miramba. Ana bro box yemwe zakuyo ni DX ya wakanda ya bwana mbogo ni feria iki ni mekinwa aduru watu naona mageragia hogo kwetu auria moyo horo wayo one ingori igua kabula itakayo ri uma milioni ewe ndinga wango riu kaigwo ngeuga atiri ni kuota kete tandu nyingi njigua acaira abutirwo ni gutakabura itakanya mwini na ne mita yabo yes ni chopa ndiri goro kugura ndiri goro andu ni kindu milioni 300 what 300 million ega 5-seater yes he chopper ni helicopter kana noyo je chopper noyo helicopter no ni gukire 5-seater 8-seater 7-seater yes milioni 300 mundu umwe ni cio mukaire bakio ukaria ukanyua ugatigia milioni 300 yes ina ndia ratamari tondu zene time ni akiri gathukia tigitie hanini athukia bondo bebe baguta mandege ni mahabu tutingemenya turirie zeneta kana captain mukoma atwire marakinyia ki ndui ndege ndiri atikira ngiri nyamu ndenge marengera riera-ini ndege ndongiuga atiriri kira mana ehori itawa igoro isi maguta mandege ndugura anywhere yes me airport ini akode Wilson ni uihorerie Wilson full tank yes nyamu igutho full tank ne igura ndiriji ya kilomita cigana ingithie na maguta mariku basio yes muno ko kilomita kindu matandatu yes ndege ri ti akuga ati ekira 550 Ngai no igua mundu uga atiriri ino ni ndimio eitawa ri ayu ba ginya reserve eitawa ndi ngomu ri ni gukinya hasa Middle West that's what the cat ndele ogu ndele ogu hasa the full tank with a habit or not no it is a rich man's affair yes rega tu ikare go ground ekiro jet A1 this typically unleaded jet A1 masho no maguta made yes beto ironically na bona matiri gorota magari that's the funny thing magari me goro kira madege what are you
talking about? Kire wika ndege nayo nĩ gũkunda wega. Ba kilometer? Nĩ gũkunda. Nĩ gũkunda tondũ tũngĩumĩra chopa haha ũthiĩ kĩndũ kũrĩa kwanyu kĩa Mbogo-rĩ. Ũgĩcoka haha-rĩ. Kũrĩa Nyaikuru. Achũani ũguo ndũrĩ. 50,000 Kenya shillings. And a very small helicopter for that matter. Ithakagira rĩu hau. Ti ũrĩa andũ maugaga thĩ yakwa nĩyarĩirwo. Ũtahinyĩte mũno. Arabũnjia he ngari ũngĩheo kũritũhĩra kĩirũri. Ũheo free. Yes, ũyũrwo thi nayo. No maguta gwĩkĩra. Mũthuri. Nyona ũhũrĩre mwene. Mũcina wa kiumĩte. Mũtoka wĩna gathĩna. Kũrĩa nĩ kĩrori kĩu gũgĩthiĩ. Na konde kĩrango ithatũ. Ndithiĩte mũno tondũ ndĩ njomoko na ĩitawa. Ndio ũkũhetwo LX ĩrĩa yake. Lexus. Okay, no atirĩrĩ. Ona nĩ yakĩnyua wega. Nĩ ũrakĩmĩtwara wega. Very economical. Wakiuga mĩkanye ingĩ ici. Ithatũ. Ona sofa wĩ cigana? Ithathatũ. Yes. Nĩ tuge ũrathiĩ ta kũ? Nyĩrĩ. Nyĩrĩ. Ĩkiunũkia karĩma karĩa gagũka karatina ka ngocori. Rĩu itawa. Ũmenye mwe ũhoragio itawa na ngiri igĩrĩ. Igĩrĩ. Ihinya nĩ matano. Ti haria atĩ wekĩra ĩngĩ. Nĩ gũthianga. Ciĩtagwo lens, my friend. Nyamũ ĩyo ngĩona andũ arĩa ũkuĩte makũria atĩrĩrĩ. Mũnene kaĩ ũrekĩra igana. Ũgĩkirie maguta maita maingĩ mũno. Ũkaihũra ũkauga atĩrĩrĩ. Harĩa tũgũthiĩ hangĩ tũingĩre maguta-inĩ tũmĩhũre njasa. Ũkera mũndũ ũcio wa betũrũ. Kweke ngapi leo mkubwa? Jaza. Full tank. Ũkaigua macini ĩgambĩte. Ũkaigua ũkĩetara. Ĩgĩtaraga. 1,000, 2,000. Ũkoria ũcio wĩ hau gĩtĩ-gĩa thutha mwena wa maguta ũkamũria atĩrĩrĩ. Ĩki. 12,000. Mwĩrĩ akinyie 12,500. Wona ngĩnji-rĩ. Ndirarũgama. Gatikwĩrĩirie kũihũra. Ndĩhandĩte mũnyuĩ. Na ndio gĩthĩ ikũmi na ici. Igĩrĩ. Kaba mũndũ ahurũkĩrĩre na viti yake kana probox walai. Yes. Lens, my friend. Mũndũ menya ta Suzuki Alto ĩkĩra 500 ĩgathiĩ nginya warubaga-rĩ. Na ĩtawa he harĩa ĩgĩgũkinyia-rĩ. Yes. Alto ĩtawa keno-rĩ. Nĩ ũgũka wega nginya taũni. Hatarĩ na ma stress. Na ĩtawa. Yes. Ona premium ti nyui. Na action. Ona jamu-inĩ ndĩrĩ na ma stress. Itawa itia ona kwĩ ngari ta icio ona nĩ ciaheire gatawa kau nĩ gũtũra keoni. Koguo no tũmathabu. Kana tengĩ yakoragwo na chef Gathemba. Wanyabio ndiarĩ itawa. Ekĩraga igũria. Athiĩ harĩa hatara kilomita odomita. Agacokia zero. Maguta mau ndekĩra mathiaga kilomita 100 mau. Rĩu athiaga akĩrutithana. Ndameririkana by the way, ona ndionanagia maguta irũri harĩa rĩragata. Angĩakũreire ona ũrimũ. You know the ironical thing. The ironical thing ũhoro wa ngari ya Chef Gathemba wanyathi ũndũ-rĩ. Ĩyo arĩ nayo-rĩ. Harĩa ngĩnji yathũkĩire-ĩ. Yathũkĩire buru. Thĩna wa ciana cia atumia. Woi. Ona ĩcokire akĩgũra rĩu nyamũ hore. Ngai nake rĩ gũtirĩ thome atoĩ. Ngai no aretũkinyanĩria kũu. Mũthikĩrĩrie mũrata. Kaba kwĩrathĩra maũndũ mega. Atĩ ithuĩ no aya Joseph Kamaru augĩte. Ithuĩ no aya twarĩ kuo mahinda macio na no ithuĩ aya. Akĩrĩ wima.